Uma mucemanio wa mwanya uria guthaganitio ni arumiriria kanitha wa IPCA makiria aria mahuthagira mitambo ya kiriu gutheremia rumena gatagati ga ikundi itiganite kanitha-ini ucio. Ndia ya umuthi gituika kionereria ati arumiriria aya na aria makoragwo magayukanite gatagati ka muthikavu wa ng'ombe na muthikavu Njoroge ni manyitana na matigucoka gwitana mirura ringi. Na muthenya wa umuthi tucemanitie guku tondu andu aidi utuire kwikaine idi ni ya mirengo igana no ru muthenya wa umuthi tucemanitie guku tondu aria metanagio na mieneo yeri nigetha twaragie kiugo kimwe gia kunyitirira kanitha wa IPCA ta brand. Social media ni kurumanitwo muno ona gukarwo ni andu mateyaine no muthenya wa umuthi turabanga ni tugucemania tumenyane ona tunine maundu macio mothe. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũngĩenda gũcokia sanity thĩinĩ wa kanitha witũ. Nĩ tũikarĩte thĩ na tũkona hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩka apart from kuoya thimũ tũkaruma atungatĩri, apart from kuoya thimũ tũgacambania. Kanitha wa IPCA ukoretwo ugumirwo ni mbara cia utongoria kwa ihinda kuria mageria ma kunyitithania utongoria ucio makoretwo makigucia muno no arumiriria o umuthi moigite mati kuhuthika na njira ona iriku gutheremia rumena gatagati kao. Ria twikarire thi tukiuga atiri tutikorwa interest ya mundu uri ungi tondu kaingi handu hagathayo ni tondu wa interest ya mundu kiumbe. Riu niguo tugire tuguka hamwe tuthondeke interest ya kanitha ikorwo ari top player ya maundu mothe maria marahanika. Koguo o mundu kuria thiaga Archbishop uria mutongoragia amuhe gitio ithuĩ members tutige kurwa ni undu wa Archbishops. Ni mahinyiriirio kunagira kanua ithigi matikae kugaya kirumi meciritie kwi mundu mararuirira. Na uhoro wa kuruma ndungata icio cia Ngai mwena wa Njoroge kugia na ihinda ria kumuikiria kiugo kiuru ona kana mwena wa ng'ombe ni no ugwatwo ni kirumi kinene muno. Andu acio marekwo marute wira wao na tugie na ihinda ria kumanyita nigetha Ngai nake akoe hamwe na ithuĩ. Ni moritio utongoria wa kanitha ucio naguo gucoka magomano-ini ma njira makiuga ni manogetio ni bara na ngucanio. Ni ingihoya na leaders aitu tucokie rũĩ mũkaro wa IPCA tunyitane matware energy yao gukuria makanitha maitu maria mabataire uteithio handu ha kuroria energy bara-ini ya maundu maria matatukonie na maria matagirire na wandu aria mekuria office nene o uguo mamuritwo synod cia makanitha maitu cithondeke maundu kuwire tondu ni ciono na ithuĩ ni turathondeka maundu kuria turi ta ng'ondu kana Kristiano a IPCA. Tire mutongorio na umwe uri wagia na ihinda ria kuga andu mathie makage na uhoro wa kurwa ithuĩ ni ithuĩ tungirakena muno na ni tukoretwo tugikara cikaro nyingi muno o tukigeria gwiciria uria andu megukorwo me kindu kimwe. Giikaro kia umuthi gikiguria page njeru kanitha-ini wa IPCA arumiririe makiranira gutema itemi nene gucokaniriria kanitha ucio na gutea thikavu othe atatu matari na muthutukanio.